Hello. Mũthenya ũngĩ Ngai witũ aturathimĩte naguo tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake gwa tha ciake nyingĩ igũrũ rĩtwĩgiĩ. Tũraririe nĩ tũkwaranĩria igũrũ rĩgiĩ agents tondũ most of us tũ complainagi that agent matiratũteithia. I'm not the haha nĩgetha ngũtarĩrie through experience ĩrĩa ndanakorwo nayo na through experience ya andũ angĩ ndanakorwo tũnyitanĩte nao. Koguo ngĩaria nyamũ ĩno ndĩraria ndĩna experience ya ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwaria, tondũ rĩngĩ nĩ twenyeraga na tũkambia gũikĩria ma agent mahiga. Na ũgakora atĩ we ũratira maitho maku kwĩ mũ agent handũ ũkorwo ũgĩtira maitho maku kwĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa waingĩra ngari, o ta ũrĩa ndĩramwĩrire, njokera hanini, niĩ nĩ thiĩte Saudi, ngathiĩ Libya, ngathiĩ Dubai, na rĩu ndĩ Iraq. Na gatagatĩ-inĩ ga thabarĩ icio rĩngĩ mũndũ no eyũrie nĩkĩĩ gĩtũmi ya gũkorwo ngĩthiĩ thabarĩ icio ciothe. Ndaima Saudi ndakinya mũciĩ, ndakorire gũtirĩ kĩndũ, nakuo ndathiĩ Libya, Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ ndahotire gwĩka ũndũ. Na ngĩona nĩ wega nĩ tondũ wa rĩngĩ background ya mũndũ kana mũndũ wothe nĩ akoragwo na kĩoneki kĩrĩa akoragwo nakĩo, nĩkĩo gĩatũmire njoe ikinya rĩa gũthiĩ Dubai. Koguo ti atĩ ndithiĩte na njĩra ĩtagĩrĩire, thiĩte nĩ tondũ wa gũkorwo mũndũ, o mũndũ wothe nĩ arĩ na future yake kana nĩ akoragwo na ũndũ ũrĩa akoragwo akĩenda kũachieve. Na nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte na maũndũ mangĩ makoragwo matiganĩte gatagatĩ-inĩ kau, nĩkĩo ũkoraga mũndũ nĩ ũraigua akiuga atĩ nĩ thiĩte Saudi, nĩ thiĩte kũna, nĩ thiĩte kũna. Nĩ tondũ wa differences kana maũndũ mangĩ makoragwo meho gatagatĩ-inĩ. Koguo ngĩaria ndeto ici, ndĩraciaria ndĩna experience ya Arabu, na ndĩraria ndĩna experience ya kuga kũmenya ũrĩa gũthiagĩrĩra. Gatagatĩ-inĩ ka Arabu aingĩ arĩa tũkoragwo tũkĩrutĩra mawĩra, makoragwo menyitithanĩtie na magongona na mothamaki ma nduma. Na we ũkiuma Kenya kana we ũkĩgũrwo kuma kũrĩa Kenya, agent ũrĩa wa Kenya, mũthingi wa handũ nĩ ũkoragwo wĩna bata mũno mũno makĩria. Maya nĩ maũndũ maingĩ tũtakoragwo tũmenyete kana tũgataũka, nĩgetha tũhote kwĩ disconnect kumania na kũrĩ mo. Andũ aya nĩ makoragwo, mũndũ ũrĩa ũkoragwo Kenya aingĩ ao, nĩ makoragwo no mahucianĩte na mahinya kana mothamaki ma nduma. Koguo agĩkwenderia agent mũna, nĩ kũrĩ force ĩrĩa ya gũikia kũndũ kũu. Na nĩkĩo ũkoraga andũ angĩ nĩ mathiĩ maingĩra nyũmba, ũgakoraga nyũmba maũndũ marĩa ũrona, iroto iria ũrona, rĩera nĩ maũndũ maingĩ matagĩrĩire. Ti ũrĩa wĩ Kenya ndũrarĩ ũguo, no woka gũkũ ũgakora nĩ wacenjia mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ tondũ rĩngĩ kwĩna force ĩgũtwarĩte, kana kũrĩ ũthamaki waingĩrĩire gatagatĩ-inĩ kau. Ririkana maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ tũtirũaga na mwĩrĩ ũyũ, tũrũaga na mothamaki na mahinya ma nduma. So thabarĩ yakwa ya gũthiĩ Libya, nĩ ndathire Libya, and God was faithful, kũndũ kũu ndingiuga ũhoro wa gũteso, rekei tũrute kwaragia ũhoro wa ma, o ta ũrĩa ndĩrauga nĩ kũrĩ Arabu ega na nĩ kũrĩ Arabu ũru. Ndingĩaria ũhoro wa mateso, but mweri wa mbere na wa kerĩ no nginya ũmonoraizwo. Mweri wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, kwa mũarabu no nginya ũmonoraizwo. No nginyagia kũgĩa na monorize, no nginyagia. Na gatagatĩ-inĩ kau nĩ tondũ nĩ ndarĩ na experience ya kũrĩa Saudi, so matiahotire kũngomera, matiahotire gũkorwo mena authority igũrũ rĩnjegie. Na rĩu ningĩ nĩ ndagĩte na matirio na kũmenya atĩ mũndũ nĩ eyohoranagia na mũndũ nĩ akoragwo akĩdeclare mũtũrĩre-inĩ wake atĩ we athiĩ kũndũ kũu wĩra no ti ũkombo. Nĩ tondũ tũkĩgũrwo tũgũragwo twĩ ngombo. Ithuĩ tũkĩgũrwo tũgũragwo twĩ ngombo. So kiugo kĩrĩa ũkombo, there is power in word, nĩ gũkoragwo na hinya wa ciugo. Nĩ gũkoragwo na hinya wa meciria, mũndũ ũrĩa araciria kana power ĩkoragwo, he power ĩkoragwo thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio. So we agĩkũgũra arakũgũra e kombo. Koguo ũgũkomba ũrĩa ũngĩaga gũkorwo ũkĩamũrania naguo. Like a joke hanini ũhoro wĩgiĩ Bibilia, nĩ wega to learn something. Ũngĩciria ũhoro wĩgiĩ Isiraeli, mathiĩ bũrũri wa Misiri, mendetio me kombo, Jusufu endirio e kombo. Andũ arĩa marĩ arathime na Ngai arĩ wa mwena wao, no ũkombo warĩ igũrũ rĩmegiĩ. There was a captivity. Nĩ kwarĩ na kĩoho kĩa mũthemba wa ũkombo.
thĩinĩ wao. Koguo nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, twathiĩ thĩinĩ wa mabũrũri maya-rĩ, nĩ harĩ na ũkombo tondũ wagũrĩtwo wĩ kombo. Ũtangĩhota kwĩ disconnect. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli rĩarĩrire, nĩguo mahotire kwĩ disconnect na ũkombo ũrĩa Ngai akĩmaigua akĩririkana mũhĩto wake. Nĩ tondũ Ngai atwĩciragia meciria mega na mathayo, na ndũthiĩte bũrũri wa nja kana ndũthiĩte kũrĩ ũrĩa, ona ũkorwo to gaf. O kũrĩa ũngĩkorwo rĩrĩ, ndũkoragwo handũ hau wĩ kombo. Ngai nĩ akoragwo na mũbango mwega igũrũ rĩkwĩgiĩ. No rĩngĩ he power ĩrĩa yagũbocete we mwenyewe ũkorwo ũtuĩkĩte ngombo. Now, ndaima thĩinĩ wa bũrũri wa Libya, ndaikarire mĩaka yakwa ĩrĩ, God was faithful, na ngĩcoka mũciĩ. Ndathiĩ ngĩkora ũndũ ũrĩa ndendaga nĩ ũhingĩte, koguo ngĩona nĩ wega thiĩ nĩgetha njĩke kaũndũ kangĩ. I'm a mother of three kids, a single mother, na so ngĩona wega nĩ wega thiĩ njĩke ũndũ ũngĩ. Ngĩona opportunity ya gũthiĩ Dubai. Haha nĩho ũhoro ũkĩrĩ. Nĩ tondũ ngĩthiĩ Libya, I was connected na mũndũ warĩ mwĩtigĩri Ngai. Ndatwarĩtwo nĩ agent mũndũ warĩ mwĩtigĩri Ngai, and I was half. Nĩ ndarĩ ona ngiuma kũrĩ we kana tũkiuma kũrĩ we, na nginya kĩrathimo nĩ ndarĩ nakĩo gĩa kumania nginya na kanitha-inĩ. Nĩ tondũ andũ acio nĩ manjĩrire thiĩ no twarane na Ngai ta ũrĩa atwaranire na Jusufu. So nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩrakumagaria, nĩ kũrĩ ciugo iria cikumagaragia we. Na nĩcio ciũkaga igatũma ũtuĩke ngombo. Nĩcio citũmaga ũke ũkorwo atĩ nĩ ũrahĩtũkĩra, yani ũgakoraga kwĩna mathĩna marakũgerera, not only ona gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba cia rabu, ona thĩinĩ wa future-inĩ. Now, rĩrĩa ndathire bũrũri wa Dubai, twathire tũrĩ airĩtu erĩ, harĩ na mũirĩtu wetagwo Lilian na niĩ tũgĩthiĩ nyũmba ĩmwe. Na rĩrĩa twakinyire nyũmba ĩrĩa twakinyire, twakorire airĩtu aingĩ erĩ, ĩmwe Indonesia na ĩmwe Philippines. Na rĩrĩa twaingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, nĩ wega thamiri citũ ikoragwo ciĩ muoyo hĩndĩ ici ciothe. Mũirĩtu ũcio angĩona video ĩno nĩ njũĩ no a comment haha na uge, nĩ tondũ nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra, woi, kairĩtu, uma na rũthario, she was a Catholic. Ngĩmwĩra, woi, uma na rũthario, na niĩ nyume na Jesu nĩ mũraithi. Haha tondũ kũndũ gũkũ nda sense danger. Kũndũ gũkũ tũngĩkauma nĩ Ngai. Akĩnjũria wanjĩragwo nĩkĩ? Ngĩmwĩra niĩ rĩ, ndiendaga gwĩtĩkia. Okay, let me come this. Ona tũngĩmenya nĩ kũrĩ mothamaki ma nduma makoragwo makĩruta wĩra, ndũkanetĩkie ũhoro wamo. Menya nĩ kũrĩ, no wĩtĩkie Jesu Kristo, wĩtĩkie hinya wa Ngai nĩgetha ũhotoragwo na ũkoragwo kumania ũkombo-inĩ. Ithuĩ kĩrĩa gĩtũmaga mathamaki maya mao kana mahinya mao matũnine, nĩ tondũ wamenya mũndũ nĩ arenda gũkũnina kana kwĩna ũthamaki wa ngoma, wĩingĩragwo nĩ fear. Ũkariganĩrwo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩa, na nĩkĩo tũrabatania kumĩrania ngoro na Ngai na gwĩthomagĩra maandĩko. Atĩ Ngai ndatũhete roho wa guoya, no nĩ atũhete the spirit and the sound of mind. Tũkorwo na andũ brave thĩinĩ witũ. Nĩ tũramenya kwĩna ũndũ ũrathiĩrĩra, but ũndũ ũcio ndũngĩtũma ithuĩ tũtuĩke nĩ tũgũthira. Manemana maandĩko yatwambia ĩtwĩraga thĩinĩ wa Psalms Isaiah 7:7 atĩ ũndũ ũcio ndũngĩrĩra na ndũngĩkinyanĩra angĩkinya we nĩ wĩhokete Ngai. Ũngĩthoma maandĩko mau nĩ ũgũkora atĩ angĩkinya nĩ ũgwĩtĩkia. So haha rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa mwarabu, ũngĩkorwo wĩ nyũmba ĩna ũthamaki wa nduma, wĩtĩkio waku nĩguo ũgũtũma ũhotane kana ũthirĩre kũu. Now, nĩndathiĩ bũrũri wa Dubai. Na ndathiĩ bũrũri wa Dubai rĩ, ndakinya twakinya ũguo ngĩra mũirĩtu na ngĩmwĩra gũkũ tũtigũikara. Ngai mwega na mwĩhokeku tũtianinire thikũ inya nyũmba ĩyo. Mũtumia ũrĩa aumire wĩra, twambirie kũhoya na mũirĩtu ũyũ, akahoya kĩkathoriki na niĩ ngahoya ũrĩa njũĩ. Na rĩa twambia twahoya kĩmoyo moyo ndũgathiĩ gwatũkwambũka nyũmba yani ũkiuga cindo ibilisi puka ũkwĩrwo wĩna ngoma na ũringwo ũru mũno. So twahoyaga kĩũgĩ nĩ tondũ roho wa Ngai akoragwo wa ũgĩ. Mũtumia ũrĩa akiumĩra wĩra okire ahana nyamũ akĩra mũirĩtu ũcio ndekũmwenda kũu ndaramwenda. So akĩmũcokia ofici kũrĩa itoĩ kana acokirie ofici kana kũrĩa athire tondũ tũtirĩ twacemania nake hĩndĩ ĩngĩ na tũtirĩ twaranĩria nake rĩngĩ. Na niĩ mũthenya ũcio gũgĩũka ũndũ atĩ nĩ ndaheo Wi-Fi o ũrĩa mwĩ atĩ Arabu matitĩkagĩria andũ makorwo mena thimũ. Mũindonesia akĩrehe thĩna akiuga nĩkĩ gĩatũma kairĩtu gaku kahe Wi-Fi. So ũkĩgĩa na mbara na ngucanio na niĩ ngĩgũrũka ngĩũria Mũindonesia atĩrĩrĩ, yani aciaria ndiũĩ Kĩarabu. Ngĩmũria we rĩ, ũraria na ũkamwĩra ahe Wi-Fi nĩkĩ?
kare yaku karu ori haga. It was very bitter. Na gemo shokeri ya uru muno, gemo komani ya uru muno. Nego wake kinja liga madam. Hide madam waki yake jate, di nathena na ukoro na wena wena wifi. And nyine liwa dete na nidire da umte vila nyubeno yako. And it was okay. I was just, yes, it is okay. Now, nego shokire, mwile tuwa adhie, nikuwa menye kire ni adhie. Tuwa rara umudha nyosho mwile tuwa ni adhie. The following day, gihoro thimu ni sister ya mwile tuwa. Ukimenye kane dira horo thimu ni adu aliri ya ni. Ohoyo mwindo neshi ya noyo koni seti. Ani seti ye, ukigia vena na girehethe na muna na gime ni digi karitari na adhimu. Nikige tomiga kuga digi karitari na adhimu. Ni Saudi, mathena mare mothe ndahutuka gira ndiare na thimu ndatunye to thimu thimu igie ndire kuhura no ngurira credit jarie na ya madamu kogwo nie ndiare na means ya gukoro ki communicate na mundu ungi kogwo ni ndare na ni tondu ndare nginya ribere so I was ni ndaminya my lights ni ndaminya rights ya kwa no nginya ngoro na thimu no matter what nie thimu no nginya jikare nayo now gikire hethena gicokio office kiti ndacokirio office ri ni kwagire na that mutumia wokire akengera mutumia ore age no nyobena na tukiuma haha Dubai ha woku Abu Dhabi ri mushi munyobena nigeta tobie ruko hana muiretu uyu ri twakinyo wo ri muthenya uyu ngire ni ndagire no ndu mwathani aririe nanie no ndu shoke makye muno tondo na tugitwaro kundu iriaini na ndona tugitwaro kundu iriaini undu cio ni wa makirie muno tondo magoro maitu ni mangia hutirie mai na undu cio mundu uyu utakwo ni iroto kana mundu wina uguri wa roho mutheru no amenye uria kurathiko yani we the ya roho kana ungikorwo wina uguri wa roho mutheru mundu ni amenya kiria kiraria kiria kingi no undu uria wamakirie muno ndokirie ndithugumire ngimenya ndi under attack na ngira mwiretu she is under attack tondu nake okiririe kiria wone moto so tukimenya direct uria mwathani aratuonete na thamiri citu cii muoyo fiu so ni hoto mbere ni kuhoya ni getha mutumi uria oke na uru muingi ni getha aige mwiritu ndarake mwenda tuma kou ni ndathie office ndima office ndacoka ndathie office ni guokire mutumia na akengira mutumi ucio tugithi kundu slums ya kundu gwetagwo Al-Ain na kundu rahetia no na kou Dubai no ni hados kundu kwina slum ti kundu ni kundu gwe slums nyumba yari bed sitter na ni ndikinya murango-ini uguo ngiigua kiugo kia ngai thiini wa korintho kiugaga ati jehova ndangikuhe igerio utangihota gwitiria na ni arikuonagira njira ya riumiriro undu uria ungikorwo ukiri muritu na hindi iria ndaiguire mugambo ucio ngiambia kuria nikii giatuma ndihito tihingurite murango ni hindi twakinya murango-ini ngiuria nikii giatuma mugambo ucio warie kana nikii giatuma njiguo undu ucio ndarora ngona ni slums ngirigwo kari magerio mariku me mbere yakwa na niho ndiramuria never take dreams mugambo rwimbo ruothe ngai akoragwo agikuhe ndumire nayo for granted na niho tubiraga tondu ngai tucokaga kuga ngai na ngai ni aranjarĩirie ngai na ni ndironete no ungi take action ni thaa icio undu uria no ungikorwo uma na power yaguo ona korwo ni urahotokeire thi ya roho ni uronaga ringi ni uthirie ringi ni uwoni ni uguthiwo undu uria ndukaga na power iria iraboceto yuke ikubobanirie na ungi ngikiingira nyumba na hĩndĩ ndaingĩrire nyũmba rĩ ndakorire gĩtĩ kĩa wheelchair gĩtĩ kĩnene mũno kĩhumbĩrĩtwo na nyau madamu akĩnjĩra atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ ndũkanahutie na nyau ĩno ndũkanamĩgũthe na thĩinĩ wa nyũmba ĩno ndakwandĩkĩra nyau ĩno ũmĩthambagie ũmĩthambagie na ũmĩheaga irio na gũtirĩ wĩra ũngĩ rĩu na rĩu wĩra bedsitter nĩwakĩona no kũhura hau metha-inĩ o ũguo nĩwakĩona ka bedsitter na no niĩ na mũtumia ũyũ nie rĩrĩa ndaingĩrire ndona ũhoro wa nyau ndamĩthambia mũthenya wa mbere thamiri yakwa ĩkĩregana nayo ndĩrenda kũmwĩra ũhoro wĩgiĩ maroho kana maũndũ marĩa matũhinyagĩrĩria mũno nĩ tondũ ĩjenti ũrĩa wa Kenya nake arĩ mũkone ekonektĩte na ũthamaki ũtarĩ mwega na niĩ ngĩendio Dubai ndendagio thiĩ ngathire ndarutagwo rĩu ti ngombo ndendirio ndĩthiĩ mũndũ ũrĩa wangũrĩte rĩ uria point yakwa ya kwe disconnect irokira kiriri mundu uria wangurite guku twathie kwa mbere na muiretu uyu ri ngana tugura tukamurutire wira atugura tuthi tugathire atugura tunyitithani no thamaki wa nduma na atugura akitugura na hojugire the power of the words kana kirege kurutite bururi-ini ukigurwo uguragwo wiki
we wathie wira we wathie wira no behind gatagati ni gaka ni makoragwo makimenya kiria marenda kana makoragwo mataukite ni tondu tobaga gutumirwo mbica citu magathi makamba kuoya mbere so ni mathiaga kuria mathiaga gutuuria ringi mathiaga nginya tuhoyaine tuhoyaine kuria mathiaga gutuuria drumeni ni ciao magagothoma na makamenya who you are kana makamenya the power iria ii thiini waku kou agikugura akuguraga na he uria makoragwo o mundu agithie thoko athia thoko akimenya kiria athi kugura na nikio koraga andu aingi guku ni tondu ni magi mundu ndamenyire kana niagite kumenya ugakoraga mundu uria ni athire akirwara murimu ni athire ukoraga ati na athi athimwo murimu nduronekana ukaigua mundu ni akuire there is a premature death ni ma gutiri undu ungihanika muturire-ini ngai atendete but there is something we call premature death na ngiuga ngoro wa premature death no njaria uhoro wigi nginya thikiria na njuga ati ni kuri premature death ciukaga ti ngai yani ungituria uhoro wigi ciana cia Ayubu ciana cia Ayubu ciana cia Ayubu ciakure premature death ngai ni atikiririo undu ucio but ni shaitani wahoete rutha kungi ni kuneanagwo ringi ukaneanwo ngai akarekererio undu ucio haneke but it is not according to his will no ni arekereirio undu uria ukuhaneke there is premature death ni kuri premature death na ingi ikoragwo ringi ni tondu ringi kuri igongona ria rutirwo kana kuri handu wanyitithanitio nario kuma waciarirwo this is something that you need to go deep in spiritual ni getha witauke na wimenye hindi na riu ndathire kwa mutumia uria ni uhoro uria wa guthambia nyau na gukorwo ati ni ndiracikanicio nake ni undu ucio ndwangenagia na ndwari thiini wakwa haukwa ndani yangu